In case kwĩ mũndũ ũngĩenda gũteithia andũ through our foundation, Sympathy Hands Foundation, you can contact Elias nĩ kũheana namba yake. Also kwĩna namba yakwa ĩkoragwo harĩa online. You can come through my page, tũnyitanĩre hamwe gũteithia andũ, tondũ maita maingĩ kwĩna medical camp tũkoraga andũ mena mathĩna mangĩ ona serious marabatara surgery with emergency, but rĩmwe ũgakora funding ĩna thĩna mũno. Koguo if there is anyone who needs to partner with Sympathy Hands Foundation, please do so. Nĩ tũgũkena na nĩ tũgũcokeria Ngai ngatho. Karibu sana, Elias. Bwana asifiwe. Praise God. I want to thank God for this moment na penye ametufikisha. Our medical camps zimeanza kubear fruits as we said, na tukasema through the foundation kuna watu wenye takuwa tunalipia SHA na other insurances so that wanaweza kwenda hospitali. That day Mofam aliweza kulipia kuwalipia SHA na wakaenda Jumuiya Hospital. I don't know whether Philip is here. Philip from Jumuiya Hospital no walienda, they did the surgery, akalazwa mtoto na akamaliziwa na akakuja. But before that I will give our patron mwenye alifanya hivyo, then tape mama mwenyewe. Bwana asifiwe, church. Bwana asifiwe tena. Bishop wetu Madam Joy, nina furaha kuwa hapa. Ni shukuru Sympathy Heart juu kama hawakuleta hiyo camp, huyu mtoto angepatikana. Mimi nikiwa katika shughuli zangu za kujua watoto watakula namna gani, niliweza kupitia ile mlango ya nyuma, nikapitia hiyo mlango ya nyuma, nikapata huyu mama amekaa pahali. Nikamuuliza shida ni nini, alinifunulia tumbo ya mtoto ilikuwa na shimo. Nikamuuliza, sasa umepitia pale kwa madaktari? Kaniambia nimepitia hapo kwa madaktari na hawa daktari wamesema wataweza tusaidia. Wacha niwaambie chache venye niliwaambia hapo baadaye, ni kitu ya maana sana kuongea ile shida uko nayo badala ya kunyamaza nayo. Mtaweza jua huyu mtoto amesaidiwa na pesa ngapi? Just 10,000 imebadilisha maisha ya huyu mtoto. Hata mimi nilikuwa nasikia watu wakisema SHA haifanyi kazi, haifanyi, lakini daktari wale waliokuwa hiyo siku waliniambia, Mofa, lipieni huyu mtoto SHA na mkishamlipia mumpatie huyu mama. Hata haikuwa, ilikuwa ni 7000 ndio ilikuwa inahitajika na 3000 ni ya huyu mama ya kutumia kwenda na kurudi, na nikalipa saa hiyo hiyo. Nikaambia yeye hospitali, hivyo mmesema ndivyo nitafanya. Kama huyo mtoto atasaidika, agikorwo mwana ũyũ nĩ akahona, kĩrĩa kĩrendekana nĩ ngũruta. Makiuga irendekana 7,000 na 3,000 cia tigiti. Ngĩtawa referent, ngĩmwĩra ũyũ mwana no nginya tũrũgame nake na ndagĩtarĩ arĩa nderwo megũthondeka mwana ũyũ me haha. Nĩngwenda twĩte ndagĩtarĩ aya twarie nao, nawe wĩho na mwana nĩguo tũiguanĩre. Macokeririe ciugo iria maugĩte atĩ mwana ũyũ arĩhĩrwo SHA na mwana ũyũ mũtumia ũyũ aheo 3,000 nĩguo ahotage gwĩtwara thibitarĩ. Mwana witũ rĩu nĩ ekĩtwo operation na mwana ũyũ nĩ mũhonu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai. Thengiũ mũno kanitha nĩ gũkorwo ona inyuĩ no mwahũthĩkire harĩ ũndũ-inĩ ũyũ, tondũ hĩndĩ ĩrĩa hawa reverend na bishop mabanga ũndũ ũyũ ona inyuĩ no mwa participate. Guoko kwanyu kũrĩ oha. Ngai wa muoyo amũrathime. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo kanitha. Wa mbere njuge nĩ honokete. Njĩtagwo Esther Njambi kana nyina Njũgũna, mwene kahĩĩ gaka. Mwana ũyũ nĩ ngereire mathĩna maingĩ mũno, tondũ mwana ũyũ arĩ na mĩrimũ 3 thĩinĩ wa mwĩrĩ wake. Mwana ũyũ mũrimũ wake wa mbere arĩ na thĩna wa calcium yakoretwo ĩ thĩ. Ndamũciarire na thĩna wa mwĩrĩ. Calcium nĩ ndageririe, nĩ ndang'eng'anire mũno ngĩmũtwara therapy akĩrĩkia. Akinyia mĩaka 2 na mĩeri 3 5, akĩambia gwĩtwara na magũrũ make. Kuma hau mwana ũyũ akinyia mĩaka 3, akĩambia kũgũaga. Bishofu, mwana ũyũ anagwa gũkũ maita maingĩ kanitha, ũkareherwo haha mbere ũkamũhoera. Ngĩmũtwara ningĩ Kenyatta. Ndamũtwara Kenyatta, ndagĩtarĩ wa Kenyatta nĩ anjĩrire mwana ũyũ magwa mau aragwa o mweri o mweri rĩ, mũhũrithie mbica ya mũtwe nĩgetha amenyeke thĩna wake nĩ kĩ. Niĩ ndiarĩ mbeca. Ndaoire ibuku, ngĩthiĩ kũrĩa njikaraga Gĩthũrai, ngĩmera mahothere mbeca. Mwana ũyũ arenda scan ya mũtwe na ndirĩ mbeca. Mwana ũyũ nĩ manyitĩrĩire, makĩhothera mbeca, o mũndũ kĩrĩa enakĩo. Mwana ũyũ nĩ ndamũtwarire Kiambu, agĩthiĩ akĩhũrwo mbica ĩyo ya mũtwe, akĩonekana thĩna ũyũ mwana ũyũ atĩ nĩ kĩbaba kĩamũnyitire, nĩkĩo gĩtũmaga agwe. Kumania na hau, mwana ũyũ akĩheo ndawa. Ona ũmũthĩ ũyũ mwana ũcio nĩ anyuaga ndawa, tondũ mwana ũyũ akĩaga kũnyua ndawa nĩ kũgwa gũaga. Rĩu ningĩ mũkonyo wake ũranenehaga ũkaimba. Ningĩ ngiuga rĩu ningĩ nguoya ibuku, ningĩ hothithie. Niĩ ndiakuire ngoro, tondũ wĩna mũrimũ rĩ, ndũrĩ ũndũ ũtangĩka. Ngĩoya ibuku ningĩ oro rĩngĩ, ngĩtonya thoko, ngĩmera ni mwana ũyũ ningĩ nderwo ahũrwo mbica ya mũkonyo wonekane thĩna nĩ kĩ. Niĩ ngathiĩ ngageria gwĩtetera, ngageria gũcaria ũrĩa ingĩteithia honokie maica ma mwana ũyũ. Nĩ ndathire ũguo. Rĩrĩa Reverend Joy okire na kampu, nĩ tuokire, niĩ ngiuga atĩrĩ, niĩ tondũ nĩ twĩragwo nĩ kaba kwaria kĩrĩa kĩ ngoro yaku, tondũ gũkira na thĩna mũndũ akoraga nĩ akuire. Niĩ ngiuga ndigũkira. Nĩguo awa patron okire, ngĩmwĩra, "Patron, no twarie ndagĩka ĩmwe?" Ndainigonire tondũ nĩ okire na akĩnjarĩria. Niĩ ngĩmũhe thĩna wa mwana ũyũ, mathĩna marĩa ahĩtũkĩire. Nĩ ndamwarĩire, ngĩmwĩra mwana ũyũ nĩ arĩ thĩna wa mwĩrĩ, tondũ nĩ akoragwo na thĩna wa autism, na nĩkĩo nginya kampu Reverend Joy akĩrehe nĩ njũkaga nĩ ũndũ igũrũ rĩa mwana ũyũ. Rĩu nĩguo anjũririe mwana ũyũ thĩna nĩkĩ. Ngĩmwĩra thĩna ũyũ wa mwana ũyũ, mũkonyo wake arahũrirwo mbica, kũratuĩka nĩ irima enaguo na arenda ekwo operation. Niĩ ndirĩ mbeca, tondũ ona ndĩna kĩmwana kĩ form 3, onake e mũciĩ wiki ng'ima, atũrĩte mũciĩ. Rĩu ngĩmũria atĩrĩrĩ, rĩu rĩ, nĩ ngũgũtwara cukuru, ndĩna wendi wa gũgũtwara cukuru ĩ, no mwana nĩ mũrwaru, ngwĩka atĩa? Ĩno nĩ nyũmba nĩ ĩrenda kũrĩhwo, ici nĩ irio nĩ irenda kũgũrwo, niĩ nĩ niĩ mũthuri na nĩ mũtumia, tũgwĩka atĩa? Ngĩmwĩra, ĩka ũguo, ikara mũciĩ tu, Ngai no arĩtema njĩra, tondũ Ngai nĩ atemaga njĩra kũrĩa gũtarĩ. Mwana wakwa nĩ aiganĩre, tondũ nĩ arona mami ena wendi wa kũndwara cukuru, no nĩ aremwo nĩ mwana kũrwara. Rĩu nĩ ũndũ wa gũkorwo ndĩna thĩna wa mathĩna maingĩ, na ringĩnyitwo nĩ thĩna wa pressure, so rĩu tũnyuaga ndawa na mwana o mweri o mweri. Tũtiagaga kũnyua ndawa cia hakuhĩ ngiri, tondũ ingĩaga kũnyua ndawa nani nĩ kũgwa gwa pressure hambaga hakuhĩ ngũthire stroke. Mwana onake nĩ anyuaga ndawa. Wa patron ndamũheire mathĩna, nĩ ndaiginũria, tondũ nĩ okire na akĩigua mwana ũyũ tũrathiĩ aramũrĩhĩra SHA. Mwana ũyũ tũrathiĩ twathire Friday, agĩkwo operation Sunday na Tuesday hwainĩ nĩguo twaheirwo rũtha agĩũka. Rĩu ndĩna mwanake wĩ form 3 thaa ici, nake arĩ o mũciĩ, tondũ nake nĩ arenda mbeca. Last year nĩ arĩ na thirĩ wa kĩrĩa wa ndahingĩte na thirĩ wa form 2, ningĩ mwaka ũyũ ningĩ wa form 3 ningĩ tena ena thirĩ. Rĩu ndĩramwĩra atĩ reke tweterere mwana akĩambia kĩhone, nĩ tũkũmenya mbeca kĩrĩa ũrĩa cikuoneka, tondũ Ngai kũrĩa gũtarĩ njĩra rĩ, nĩ atemaga. Reverend Joy, njokie ngatho wa mbere, tondũ korwo ti kampu ĩyo warehire, mwana ũyũ ndangĩrahonire. Niĩ nĩ ndĩrageretie nginya gũcaria mbeca, nginya andũ makanyararaga. Na nĩ ma, Bishop, ngwĩtĩkania nawe ũrĩa ugaga atĩ Ngai nĩma nĩ akũmaga thĩna, nĩ tondũ andũ maranjũragia hĩ, tondũ njiguaga ũthomaga kanitha wa JCM rĩ, kaĩ JCM na njiguaga nĩ kanitha wa Compassion rĩ, kaĩ mata ũtakĩmeraga makũhotithĩrie magũteithĩrie mwana? No kamera atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ, tondũ mwana ũyũ Ngai angĩmũciara rĩ, ndiamũciarire na wonje wa mwĩrĩ. Nĩ mathĩna mokaga, na ti mũndũ wetagia ndwari, so Ngai no arĩtema njĩra, na nĩ ma Ngai nĩ atemete njĩra. Angĩkorwo nĩ mwana ũyũ ũraumire theatre na ndĩrona mbia cia kũmũthondekithia, ndĩmwĩre mũrathimwo, andũ a Ngai, nĩ tondũ nĩ nda mbica ndĩ theatre, nĩ ndahũrire mwana ũyũ mbica, ngĩtũma WhatsApp ya kanitha, na ngĩra andũ a kanitha mũnyitĩrĩre biũ na mahoya. Kĩrĩa mũndũ enakĩo mũnyitĩre nakĩo. Ngai wa muoyo, atumia amũrathe wa muoyo amũrathime, nĩ tondũ nĩ mũnyitĩrĩire na mahoya. Mũndũ wothe wagwetire ihoya rĩake akĩrathĩra mwana ũyũ ahone, Ngai wa muoyo amũrathime na atũre amwĩkĩte maũndũ mega, na Ngai ndakanamũtiganĩria. Bishop, nawe Ngai akũrathime, agũtware kũnene, nĩ tondũ harĩa umĩte nĩ kũrĩa kũnene. Na nĩ ma rwĩmbo rwaku nĩ njĩtĩkanagia naruo atĩ Ngai nĩ akũmaga thĩna. Our patron na ngũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ ũragarũrire maica ma mũtũrĩre wa mwana ũyũ. Niĩ kũndũ ndĩreremetwo nginya kũndũ ndĩranyararĩtwo ngĩragwo ngĩonagwo ta itarĩ bata nĩ ũrĩa hoi nĩ ũrĩa hoire. Ti kwenda mũndũ, ti kwenda endaga gũkorwo akĩhoya tondũ ona niĩ no nyende kũheanaga, ndingĩenda gũtũra heagwo. Ngai wa muoyo akũrathime na agũtware kũndũ kũraihu. Ingĩkũhoya kĩndũ kĩmwe kĩnene na njiaro ciaku, Ngai akuonekanĩre. We ũragarũrire mũtũrĩre wa mwana ũyũ, Ngai akũrathime na agwĩke maũndũ mega. Rathimwo rĩngĩ. Ndĩrenda gũcokeria kanitha ngatho tondũ twabanga medical camps nĩ mũkaga na mũgatũ support na angĩ magateithĩrĩria na njĩra nene o matangĩhota kũ realize nĩ mateithĩtie mũno na njĩra nene, especially medical team ya gũkũ. Ngai wa moya mũrathime mũno mũno nĩ kũnyitanagĩra na Sympathy Hands. Mwaka ũyũ nĩ tũrabanga gwĩka registration ya ciana ciothe iria cia kanitha ũyũ ciĩna autism na cerebral palsy. Na ningĩ no tũgĩka registration ya andũ arĩa othe akũrũ arĩa makoragwo na terminal illness, twambĩrĩrie program ĩrĩa ĩkũhota gũteithia onokorwo mĩrimũ ĩngĩ tũtingĩhota kũ heal. I believe pa mwaka tũtingĩremwo twĩ ta kanitha kũmateithagĩrĩria na njĩra nini. Ngai wa muoyo mũrathime mũno na kwĩ bishop witũ, Ngai agũtũrie nĩ gũtũhe mweke wa gũtungata. Mungu akubariki sana na tunakupenda. Thank you. Amen. Kuna mic. Kuna mic lazima mzime. Korwo gwĩ kĩndũ kĩheaga mũndũ gĩkeno